Side ya Jane Muthoni to John Muthoni ni ekire uru ni kurega o communicate kwira grown as men yo githuri kio kirareho kiraragia gya 30 years na muiretu cio 28 years mete nyina ma communicate na nyina tondu tiwe nyina muciari ni agireirwo ni kwira ciana ciete nyina ciarie nake ucio no mahetia maria ekire no mahetia maya mange Jane Muthoni ndekite ti kumuingirira muno ati horo wa thuri ati ahiketio ni athuriana ni Ngai turi mwathani atumia na nigo tutigete athuri ingi tuhikite riu kaboci uramenyekana ati ahikite maita mana agaikara na muthuri umwe agate agaikara na muthuri ungi agate ithu tutete igana ta 10 ugekone mundu kena kamujurus kanini ukaigwa ahiga kagatiro kano ugekone mundu kena mujurus museke ukaigwa ahiga kona no thome gatheti ndina agakejikaga no thome gatheti gakejikaga gakasa ugekone githuri kena kinyi mujurus kirene gigakuhutia nda gikahutia kanya mukara kenda-ini kakagutha kanya mukanda ukaigwa uyu ni akunyuna mahindi ni akunyuma nyungu ya mwana ni akunyuma ni nyungu ya mwana ugatiga ugathie ugacaria kange kena 9 inches nako gagoka gagutiga ukauga Ngai ni ndatigwo ni uyu na nigo urari mwega na mujuruci uyu wake ugacaria ungi kaboci ucio uramenyekana ni oikaine na atumia na thuriana gukira ithui ona ora mwiroreri wako ranjorerera haha wikitwo ni athuri 33 na athuri 40 ogicaragia mwega uyu agagukaga kuhenira maheni maya make uyu agakuhenira maheni maya make all the name ogucaria muthuri kaboyo uramenyekana ekitwo ni athuri na mukauga ndora cucu urauga ati riri urauga nginya ati buthi yake ya gwiko ni andu ana cucu ucio angiurio thaici kora kwina good Samaritan angihingura ngoro yake uguo cucu ucio orio ni athuri igara maina ingira buthi iyo yake kuma riria atwikire muiretu nginya riria cucu ongimaka ongiuga oh God buthi iyo ni oh my God buthi iyo ni ndigaru buthi iyo yake ni ndigaru ni uria angikwira ekitwo ni athuri akaingia akatoka kama nyuki na ingia anatoka kama nyuki na ingia anatoka kama nyuki nginya hau mundu akinyete na mundu nginya uria araria nginya ukoro-ini wake ndari na mundu koguo ekitwo nginya ukoro-ini wake nginya riu akaumania na kuma na akuga ndekwenda gwikwo anymore tigai kumuingirira na athuri yake tondu ithu twikitwo ni athuri miaka nenda miaka rudi kwanza Jane ona tu muru ni githe ni nyeyo yake ni njuru nyeyo yatigire mu ex wife na nyeyo yahikirie Jane Muthoni iyo nye ni njuru na ndirona ciana ici neke gwire na nini ndiraugire atiriri ndirona Jane Muthoni tatigite ta hena timu atigite ni nyonaga tatigitie ta eitigia retekirirwo ni Ngai na ndarora muthuri wake ndionire hena itigia hena na timu nyumu ndarora ciana cina na tigire nyumu ciana ciake ne bogoyo ne ciana staremenya yani ne cina na tigire stare few warora Catherine ona kena na ti ithatutu othe family ngima ne tigitie na tio ne family ya Manati matakinyanirio acio ni andu tiakinyaniru ni ngiorio hakwa tiakinyaniru othe tiakinyaniru tamenya othe tondu uyu arauga uyu ngeria na othe mararia githekiorio ni ingiuga ati mwiretu wakwa ni aramuvu mwiretu urikwo ta muvaga 28 years old wikaraga waithe na kwa mama wa Kabo nginya gakinya 28 years mwanake urikwo 30 years nginya ndaumite waithe na ari o cukuru kuma riria okire ari o cukuru mwanake 30 years ni itigia tondu nginya gateenager gakwa na ge 16 na karauma gwakwa ke 18 kareke high school ari angi my nieces maumite kwao na me kundu kwao me 20 years uyu wa 30 years na ari ona ithe no aronga
Hey, nyane cisuhire na rĩo hau akĩarĩria nyina ũru. Hai, ũkwenda kũnjĩra matirĩ matigia, mena matigia othe, ĩyo family ya nĩ ya matigia, nĩ ĩtwo ya matigia tondũ nĩ matigĩtie othe. Yeah, gutire kwanza kakachari, hakuna chari yote amefikisha 30 years in America anaongeleshaga mamake vibaya hivyo. Hakuna, I swear hakuna. Kwanza machari wanapenda sana mama zao. So naitigia amura naitigia mutithikiririe muigwe ni matigia menamo. Ai, mundu ngene oke prove me wrong. Na reke ndemwire ningi handu hangi ndironire ni ha maratathi. Guys, ni ngwenda kumu-advise mundu wothe wi Kenya. Kama uko Kenya nitaku-advise. Ukipata chari yoyote ako citizen of United States of America, ako na citizenship, muoe haraka bila kufushia, bila hata kufikiria kama anagonga hiyo kuma, anaigongea east, west, north, south. Akupatie green card. Gonga kabisa, hata kama we ni artist, hata kama we sio artist, hata kama we ni wa majani na huko, hata kama we ni wa wapi. Ukipata mtu mzee akona citizenship ya America, ama dem akona citizenship ya America, akwambia anataka kukupeleka majuu, itikia. Kwa Kasongo siku hizi hakukaliki my dear. Kila mtu anatafuta kivyake. Kila mtu anatafuta fenye anaweza saidika. Sasa nikikaa hapa nikwambia usitafute makaratasi na watu wa citizen. Kama mtu amejirete kutoka America, akona citizenship, muoe haraka. Hata huyo Jane Muthoni, hata mimi ningemwadvise tu. Hata to say for example mimi na Githae tumeoana. Alafu Joro atoke na huko. Joro anakaa Dallas, Texas. Aniambia atanipatia citizenship. Nitamtupa Githae like a brink of eye. Nitafute. Thiko ici no gwĩcarĩria handũ. Agĩkorwo mũndũ ena maratathi na nĩoka na citizenship, nĩ arenda gũkũhe maratathi. Oya maratathi. Na ndukahuia ona kaba ũkorwo do citizenship. Ũkathiaga America, ũgatuĩka no wĩikare. Ũgaka Kenya, ũgatuĩka no wĩikare. Gwa Kasongo gũtire kũrendekana na mũndũ wĩna ũũgĩ thaa ici. Kurendekana na mundu wina ugi, caria maratathi ona we artist, ndukero no kana no. Kai aria maikaraga gukai tuikaraga guku twenyamu. Twenyamu. Na tutiaga gya kuria. Ukona ndungiaga gwa kuria, gukora ni uguthi na haha uthi Salvation Army uheo irio. Kenya no age gya kuria. Tacaria maratathi. Na Joria atiriri Catherine oyo watunyirwo muthuri. Kai utare wona muthuri ungi. Kana wetereire oyo atige uria Muthoni oke akuire. Ni ndirarigwo ni andu muno, ni ndirarigwo ni andu. For 10 years nduri wona muthuri onawe. Ona ecaria muthuri riu gabuthi niga gutuika na cobwebs. Nacio mumenyeti ciana, they are grown as men and women. Andu mena nye na andu mena nyondo. Na matione mokite me teenager. No teenager uri kotare thimu guku America. Mwana wakwa he is only 16 and he has an iPhone 17. Ni mwana uri kotare teenager uri kotare thimu guku America. Teenager ciothe ci thimu kugo ni kurega maregete gwita nyina ni undu wa reasons. Tiganai nao ni magukura mamenye nyina no nyina. Cio nĩ the nene ciagĩrĩire gũkorwo ciumĩte nginya kwa nyina. 28 years na 30 years. Grown as men na grown as woman. Ndakũra he handũ matigĩtie mũkarega kũnjĩtĩkia.